Tuende na maombi tukiongozwa na dada moja, alafu tumalizie na baba askofu. Karibu. Kaituhoe. Amen. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, kĩgongona gĩtherukia mũciĩ wa igũrũ, na tuoka mbere yaku mĩaraho ya ũmũthĩ. Amen. Tũnyihĩte mũno baba nyarĩrĩ-inĩ ciaku theru, nĩ tondũ nĩ tũĩ wĩhokeku waku nĩ wa tene na tene. Yes. Ndũcenjagia na ndũgacenjia Mwathani. Amen. Ona ihinda rĩrĩ ndũgũcenjia Jehova Ngai. Ngoro citũ cina ruo na cina kĩeha, ona ciĩna ciũria nyingĩ mũthamaki. Amen. No nĩ atĩrĩrĩ mũthamaki mũtũũra muoyo. Yes. We ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ ũkĩrĩria gĩtĩ kĩonane, ona ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ garũrũka. Amen. Ũndũ ũyũ ndwakumire na thutha, nĩ wamenyete kĩgongona. Yes. Ciana ici na nĩ wĩ mahinda mao ma kwehera. Amen. Nĩ wamenyete mĩciĩ yao Ngai, nĩ wamenyete arĩa maciaranĩirwo nao, ona ũkamenya aciari aya Mwathani. Amen. Na ithuĩ twĩ ndungata ciaku, na arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, tuoka gũgũthaitha tu Mwathani, ũtũrekera nĩ ciũria iria tũkũrĩtie. Nĩ tũkũrĩtie nyingĩ mũno Mwathani, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũrekera. Amen. Kwambararia rĩtwa rĩaku Mwathani, ũtuĩke wa kũrĩigua Baba. Twanyiha tũkĩrehe bamĩrĩ ici moko-inĩ maku Ngai, ũiririkana ngoro ciao. Ithenya matingĩiyũrio nĩ mũndũ, nawe ũkĩrĩiyũria kĩgongona. Ririkana kĩrĩro kĩao, magiria maithori Baba, mũrĩithie mũrĩithi mwega, matuge kĩgongona gĩtheru, moinangĩre kĩeha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũko kũmamũrithania na gĩkuũ mũthamaki mũtũũra muoyo, na ciana ndĩkwambũa marĩngĩ, na ciana ndĩkũrĩrwo rĩngĩ, na ciana ndĩgũcakaywo rĩngĩ. Nawe mũraika wa gĩkuũ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwagũkania, nĩtwagũkania rĩa mbere nginya rĩa mũgwanja. Ikaro citũ ndũgũcera, mĩciĩ itũ ndũgũcera, amaiti kwambũa rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũruothe ũyũ ũrũmagĩrĩra arĩa mathiĩ gũcakaya na kũrĩra na arĩa mararĩra, ndũkũmabuatĩrĩra na ndũgũtũbuatĩrĩra. Twetie thayũ Mwathani, twetie kĩhurũko kĩa ngoro, ũiyũrie mathenya maya. Tũtirĩre ngoro ici ici ciũrĩtwo nĩ hinya. Maandĩko ma Thaburi 23, we mũrĩithi tũrĩithĩrie, tũrĩithĩrie ngoro ici na irikĩte mũkuru-inĩ ũyũ, ũriciarahũre Mwathani. Cituge na ũtugi wa mwanya, cihũrie rĩngĩ, cirathime Mwathani, cituge Ngai, ũicare mĩciĩ ĩno, ciara tu itũũra rĩrĩ, ũiririkane, tũririkanĩre bũrũri, tũtigũcaya rĩngĩ, na ikuũ cia ituĩka, na ikuũ cia maĩ, na ikuũ cia mathĩna matiganĩte. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twagũtĩĩa mũthamaki mũtũũra muoyo. Twaigana wagĩrĩire na gũtũũra wa Ngai. Athana ngoro-inĩ citũ, ona ngoro-inĩ cia aya makuĩrĩirwo, macerere tondũ nĩo maceragĩra, matire Mwathani. Nĩ wega-inĩ waku no tu wa mũrũguo Jesu, tũhoe twĩtĩkie na tũcokie ngatho.
Natoduri munene inanigiore moigwa Ngai wakwa ndũra ndũthi watongoririe Musa aina tuge ya mwangi Yesu Kristo na nowe ithe witũ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Amen. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrogocwo nĩ tondũ nĩ rĩtwa rĩega. Ona nĩ rĩtwa rĩ hinya. Kiugo gĩaku gĩtwĩrĩte atĩ arĩa athingu moragĩra harĩ rĩo me thĩna-inĩ magatuĩka a gũteithĩka, me ruo-inĩ magatuĩka a gwĩtĩkwo nĩwe. Na rĩu nĩ twagĩte rĩtwa rĩu mũthenya wa ũmũthĩ na mahinda-inĩ maya nĩ tondũ wa bamĩrĩ ici cinamĩte ngoro ciao, nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ endwa ao, ciana nyinyi marendete na mararĩ na iroto nyingĩ igũrũ rĩao. Ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ ũrĩ na kĩeha kĩingĩ, ona ngoro citũ nĩ iritũhĩirwo mũno, tũkĩona atĩ arĩa mahurũka nĩ andũ anyinyi, andũ mararĩ na cioneki mararĩ nacio, ona iroto cia mũtũrĩre wao, maũndũ mangĩrendire kũhingia na rĩngĩ ona nĩ maramaragia, na maũndũ maya maririkanwo nĩ mekũritũhĩra ngoro cia andũ aku. Nĩ twagũthaitha wĩ kũu mũciĩ wa matu-inĩ, wĩtĩkĩre kũhoreria ngoro ici cia aya matigĩtwo Mwathani, arĩa aciari na arĩa matiaranĩirwo, arĩa metanĩtio nao, andũ a itũũra ona arata, ona kanitha Mwathani. Nĩ tũkwenda kũhoya Ngai witũ we ũhoreragia ngoro cia andũ aku, hĩndĩ ĩrĩa mekorera ihinda ta rĩrĩ, wĩtĩkĩre kũhoreria ngoro citũ, wĩtĩkĩre gũcinyitĩrĩra. Kiugo gĩaku gĩtwĩrĩte nĩwe Ngai ithe mwene kũũmanĩria guothe, ĩtĩkĩra gũcerera bamĩrĩ ici na njĩra ya magegania. Mwathani mwega nĩ woĩ hitho-inĩ ciaku kuma o tene atĩ mũthenya wa ũmũthĩ na ihinda rĩrĩ nĩrĩgakinyĩrĩra andũ aya. Ũndũ ũyũ ndũkumĩte na thutha, nĩ ũkoretwo ũmenyete, na ona no twĩtĩkĩtie ona rĩu thutha ũyũ Ngai witũ nĩ ũkuonekana na nĩ ũkũgĩa na kũhe andũ aya gĩkeno kĩerũ, ona nĩ ũkũmerũhĩria maũndũ mao na nĩ ũkũmahe ũhotani Mwathani. Ithe witũ wa igũrũ nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũiguĩra tha, no tũrekere kũrĩa tũgĩkorwo twĩhĩtie. Meciria maitũ no makorwo matambĩte na magathiĩ maũndũ-inĩ matarĩ mega, ona no tũkorwo twĩcirĩtie meciria matagĩrĩire, ona rĩngĩ tũkaria nĩ ũndũ wa ruo na kĩeha. Twĩkĩte maya tondũ tũtiũĩ na tũrĩ ahũthũ, tũrekere. Mwathani ririkana itũũra rĩrĩ ũrĩke wega, twaiga moko-inĩ maku, tondũ moko-inĩ maku no hega, ũtũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru na andũ a Ngai tuge amen, amen. Ũnyite na guoko ikara nawe kĩa gwaka maithori, kĩrĩa kĩrehaga thayũ gwatona gũtũũra, kĩroge hamwe na bamĩrĩ
ya Bernard Kinyanjui wa Ndisho kĩgĩ hamwe na bamĩrĩ ya Peter Mwaũra wa Mbũgua na kĩgĩ hamwe na bamĩrĩ ya Joseph Mbũrũ Kaniaru rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Ithuothe tuge ameni na hinya. Amen. Bwana wabariki sana. Tuikare thĩ tondũ kwĩ Ngai matui. Yesu jikaria mũtĩ-inĩ gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ. Bethi icio ciũria theri mũtĩ-inĩ ndũrakosaga Ngai wakwa nginya ngoreka ũrũka mũrĩmo nderekaga mũtĩ-inĩ. Family ya Peter, not Peter, yes. Family ya Peter mũndũ ũmwe nĩ okay. Reverend Veronica unaweza kuja na mwena ũrĩa ũngĩ family ya Mburu kindly. Mwingine akuje moja. Thank you. Ni okay haha. Pastor Jeda from Limuru, you are not here when we started the service. Can you come here? Gently, Limuru. Kavi. Yokio fasi kwa Bogo na Francis. Uko na Moirori tugeteithania hapa. Taburukie mo adora the tour ta besha ke taburukie mo koma ituna iguru. Taburukie mo koma. Ngai nĩ thank you nĩ mahinda matwanekera kĩgongona hamwe na arĩa othe maima igongona-inĩ rĩrĩ. Ugĩte gũtikanoneke mũndũ mbere yaku moko matheri. Na ugĩte harĩa hanerĩkana atatũ magomanĩte nĩ ũrĩ ho Mwathani. Gĩkĩ nĩ kĩgongona na bamĩrĩ nĩmekwenda matambũrũkie moko mao. Na nĩgetha Ngai marathima. Ithe witũ igongona maruta rĩgĩe muoyo na rĩmaragĩrĩrie. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Family irotura. Fred Wabugo tumukire kĩgongona-inĩ. Francis tumukire kĩgongona-inĩ. Tukatiri Moirori twamũkĩrĩre. Magaithie ũsalimie. Magaithie. Yesu twahoya kũrathimwo nĩ ngwendaga kuga tutigate mahinda mangĩ ithuĩ kanitha rĩu ndagi muga ndikire mũno party ya kanitha twamba kũrĩkia rĩu to connect to the other side now itwambe tukinya hau kanitha na karibu sasa karibu. Asante kwa wakati huu ama nafasi hii, nataka nipatie administration. Kwa hivyo mwenye anachukua uongozi huo, tafadhali nafasi ni yenu.